kia mbere guthoma kuma marũa ma mbere ma Paulo kũrĩ Timotheo wa mbere 6:3 nginya 12. Mũndũ ona ũrĩkũ angĩkorwo nĩ arutanaga ũrutani ũngĩ atetĩkanĩtie na mohoro marĩa magĩrĩire o macio ma Mwathani witũ Yesu Kristo, ona ũrutani wake ũrĩa ũrũmanĩrĩire na kwĩyamũrĩra Ngai, mũndũ ũcio nĩ kwĩgatha egathĩte na ndarĩ ũndũ oĩ. No thuti arĩ nayo ya kũranganagia ciũria itarĩ bata na gũkararanĩria o ciugo theri, na nĩho haimaga ũiru na ngũĩ na gũcambania na gwĩkũa maũndũ moru na kũgiana kwa andũ arĩa marĩ na meciria mathũku na matiganĩte na ũhoro ũrĩa wa ma, magakĩgereria atĩ ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai nĩguo ũgũtũma mũndũ atonge. Na mũndũ wa kwĩyamũrĩra Ngai hamwe na kũiganwo nĩ kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo, ũguo nĩguo ũtonga mũnene. Nĩ ũndũ tũtiarehire kĩndũ gũkũ thĩ, ona gũtirĩ kĩndũ tũngĩhota kũruta kuo. Ĩndĩ tũngĩgĩa na irio na nguo no tũiganwo nĩcio. No andũ arĩa mendaga gũtonga nĩ kũgũa magũaga magerio-inĩ ona mũtego-inĩ, magathũkio nĩ merirĩria maingĩ o ma ũrimũ, o marĩa mathũkagia andũ, namo makamainũkia magatũma more biũ o ta mahorokerete thĩinĩ wamo. Tondũ kwĩrirĩria mbia nĩ kĩhumo kĩa maũru ma mĩthemba yothe, na andũ amwe tondũ wa kũhahanya mbia ũguo nĩ matwarĩrĩirio njĩra-inĩ njũru, magagĩtigana na ũrutani wa wĩtĩkio na gwĩtheca methecete ngoro na kĩeha kĩingĩ. Nowe mũndũ wa Ngai kĩũragĩre maũndũ macio na ũrũgamie ũhoro wa ũthingu na wa kwĩyamũrĩra Ngai na wa gwĩtĩkia ona wendani na ũkirĩrĩria na ũhoreri. Rwaga mbara ĩrĩa njega ya kũrũĩrĩra maũndũ marĩa metĩkĩtio na wĩnyitĩre muoyo ũrĩa ũtagathira, o ũcio wetirwo ũgĩe naguo hĩndĩ ĩrĩa waibũrire umbũri o ũrĩa mwega aira aingĩ marĩ ho. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 49 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: gũkena nĩ athĩni a ngoro tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Gũkena nĩ athĩni a ngoro tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Nĩkĩ gĩtũmaga ndĩtigĩre matukũ marĩa moru rĩrĩa njigĩrĩirwo nĩ arĩa aganu, o arĩa mehokaga ũtonga wao, magakĩraha tondũ wa ũrĩa maingĩhĩtie indo. Icokia: gũkena nĩ athĩni a ngoro tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Gũtirĩ ũngĩhota gwĩkũrĩra mũrũ wa nyina atĩ arutĩre Ngai kĩndũ kĩngĩmũkũra, nĩ ũndũ ũkũri wa mĩoyo yao nĩ goro mũno, no ũtiganwo naguo o nginya tene. Gũtingĩhoteka atĩ mũndũ ũcio atũre muoyo atarĩ hingo atakonana na kuora. Icokia: gũkena nĩ athĩni a ngoro tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Ndũkanetigĩre mũndũ atonga na riri wake weyongerera, tondũ akua ndarĩ kĩndũ agathiĩ nakĩo, riri ũcio wake ndagaikũrũka naguo. Icokia: gũkena nĩ athĩni a ngoro tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Ona angĩtuĩka rĩrĩa arĩ muoyo nĩ agathagĩrĩria, onawe andũ magagĩkũgathaga weka wega, gũthiĩ agathiĩ o kũrĩ rika rĩrĩa rĩa maithe acio matagacoka kuona ũtheri rĩngĩ. Icokia: gũkena nĩ athĩni a ngoro tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ũmũthĩ ndũkomie ngoro na ũthikĩrĩrie mũgambo wa Mwathani. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 8:1-3. Thutha wa ihinda inini gũthira, Yesu agĩthiĩ agĩceraga matũũra-inĩ ona icagi-inĩ, akĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega wa ũthamaki wa Ngai. Nao arutwo arĩa 12 marĩ hamwe nake. Ona ningĩ nĩ harĩ atumia amwe
arĩa marutĩtwo ngoma na arĩa mahonetio. Atumia arĩa marĩ ho nĩ Mariamu ũrĩa wetagwo Mũmagidali, ũrĩa warutĩtwo ngoma 7, Joana mũtumia wa Husa ũrĩa warĩ mũrori wa indo cia Herode, Susana na atumia angĩ aingĩ arĩa marutaga indo ciao nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria Yesu na arutwo ake. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Twĩ hamwe na Timotheo, Mũtheru Paulo aratuhe mataro mega atĩ tũikare mũikarĩre mwega wa gũthingataga maũndũ ma ũthingu. Twerwo atĩ tũgiginyane nĩguo wĩtĩkia witũ ndũkahwerereke. Na ũtũũro ta ũyũ ũngĩhoteteka angĩkorwo nĩ tũrĩtuaga itua rĩa kũrũmagĩrĩra Yesu Kristo hĩndĩ ciothe. Na kũrũmĩrĩra Kristo nĩ kũnyitanĩra nake gũtheremia ũthamaki wa Ngai gũkũ thĩ, makĩria rĩrĩa tũkũheana indo citũ irute na igacĩrithie wĩra wa Ngai. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.